Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkena rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ Friday, arĩ feels great Friday. Gĩkeno tũgĩkorwo nakĩo kĩingĩ mũno mũno makĩria nĩ tondũ kuma mwambĩrĩrio kinyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ. Tũtirĩkĩtie tabarĩra ya igagũrĩro ĩno, tũmĩkĩraga gaturumo ka ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ, na rĩu ndĩrona thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 8. Ũũ nĩ kuga maũndũ no maingĩ, gĩkabũ gitũ gĩkoragwo kĩembemba-inĩ. Mũthenya wa Friday nĩ tũrikaga mĩciĩ-inĩ gwitũ, makitchen-inĩ, tũgakuha thaburia, tũgakorwo tũgĩcenjia tũnyamũ tũu twa gũkumutha indo. Kau ũtacenjagia, kau kanyamũ ũhuraga nako ikombe. Harĩ mũndũ ũranjĩraga gakĩona ndangĩenda koneke nĩ andũ, nĩ tondũ macio nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩteithĩrĩria, tũkeririkania our personal hygiene akinya kũrĩa nyũmba-inĩ itũ, nakuo tũkenda maũndũ magacĩre, na makĩria tũgabundithania harĩ kũruga, na nĩgetha tũgatiga kĩrĩa kana kũrĩaga o mairio oro ũguo, tũgakorwo tũkĩrĩa kanyamũ gathaka kaharĩrĩirio wega, kanyamũ kabacĩrĩre, onawe ũgĩkĩrĩa ũgakenerera. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna mũrugi ũmwe njorua ũrĩa ũgũkorwo agĩtũbundithia ũhoro wĩgiĩ kũruga samosas, thambutha, nĩgetha tũtigage kũruga masambusa. Unajua nilisikia kuna samosa na sambusa. Sambusa anga ĩkĩragwo ndengũ, anga mboco, anga nĩ kĩmũtu, we anga nĩ chapo ĩgakũnjwo. Managĩ we mekagwo nĩ andũ, no ithuĩ tũrenda kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire harĩ kũruga, na koguo na gĩtĩo kĩnene mũno niĩ nĩ ngũharĩrĩirie hamwe na timu ĩrĩa tũgĩkoragwo nayo igagũrĩro ũthondeki wa thambutha, na nĩgetha tũthome, tondũ kinyagia mĩhuko onayo nĩ ya bata hĩndĩ ĩrĩa tũkũruga thambutha. Na thutha ũcio nĩ ngũkorwo ngĩgĩcokereria, nĩ tondũ messages cianyu ndĩrona irĩ nyingĩ mũno makĩria, na gwa kahinda gaka reke tũthome maingĩ megiĩ kũruga thambutha. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ wa tabarĩra itũ ya rũcinĩ igagũrĩro, ngagũcokeria ngatho mũno. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ, na ikereka rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa twendete mũno makĩria, tondũ tũrikaga thĩinĩ wa mariko maitũ tũgabundithio nĩ njorua itũ ya ũrugi ũgwĩtwo Beatrice kuma Delhi. Aya nĩ arugi njorua na makoretwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ, na to ithuĩ ithuiki, nĩ kinya bũrũri witũ wa Kenya na nja ya bũrũri, andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩrugĩre yao. Ngũnyite ũgeni mũno na gĩtĩo kĩnene, njuge nĩ ngatho. Karibu sana, geithia mwĩroreri witũ Beatrice, njũrie ciũria igĩrĩ tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Beatrice kuma Delhi Bakers and Caterers, na ũmũthĩ twĩ haha. Asanti sana. Kĩũria kĩmwe kĩyumĩririe harĩ tabarĩra iria tũkoretwo tũgĩka ũhoro wĩgiĩ nĩ mũrugaga na mũkarugĩra andũ wega irio thaka magongona-inĩ. Mũndũ angĩenda gũka athome na ndarenda gũkorwo agĩka maũndũ megiĩ events, arenda gũ concentrate na corporate, rĩu ndiũĩ ingiuga corporate atĩa na Gĩkũyũ, ndĩrenda niĩ thiage mawabici, makambuni-inĩ, yes, ũguo nĩ mwĩkaga? Ĩĩ, nĩ tuobaga makambuni, mabengi, launch, mara launch products, kana nĩ kũhingũra marahingũra mawĩra mao, nĩ tũmaobaga services icio. Na ona arĩa marenda gũthomithio nĩgetha mathiĩ makarugagĩre makambuni rĩ, no tũmathomithagia. Okay. Yes. Thengiũ mũno makĩria. Tũkoretwo na karũgendo hamwe na Beatrice, na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja kinyagia mũthenya wa ũmũthĩ tũrarika riko-inĩ ritũ nyũngũ ndeng'ũre tũbundithie ũhoro wĩgiĩ thambutha icio. Nĩ njũĩ mwĩ makini mũno makĩria, tondũ andũ aitũ na thambutha makoragwo makĩũranwo kidogo, no tũtingĩkĩũra mũno tondũ wĩ haha. Yes. Ĩĩ, tũcokie na mũkaro kũrĩa tũraga. Ndingĩtĩkĩra mũre. Yes. Ĩĩ. Thambutha. Rĩu ũmũthĩ tũraruga thambutha. Thambutha haha ndĩna minced meat na nĩ ngũmĩrugĩte. Haha ndĩna tũ pocket tũrĩa twĩkĩraga nyama thĩiniĩ. Kwanja tũtũ. Hau nĩho ũhoro ũrĩ, no nĩ ngũgĩkuonia ũrĩa tũkũnjagwo, Mũthoni, ndũkagũra thambutha rĩngĩ. Nĩguo. Haha ndĩna ndania, na nĩ optional, ti kinya wĩkĩre. Ndĩna cumbĩ, ndĩna ga paste. Ga paste gaka no mũtu wa ngano ũgakoroga ũrĩa twakorogaga wa kwamba maratathi. Rĩu ũcio nĩguo tũrĩhũthĩra gũkũnja ici. Na ndĩna kabiribiri, onako nĩ optional, kwĩ andũ matakĩendete biribiri. Nĩguo. Alafu ndĩna gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ gĩkĩ ndukanĩtie mĩthemba ĩtatũ. He gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa samosa, na gĩthũngũ tũgĩtaga leeks. No ningĩ niĩ ndukanagia na spring onions. Spring onions nĩ kĩrĩa gitũ twĩtaga kĩa mahuti. Yes, Nĩ karĩa ndĩrona ũhandaga hau tũhandaga kitchen. hau ũguo. Gacamaga Na wega. kĩrĩa kĩa white ũkũnjũrĩtie. Oh, yeah. Koguo ndukanĩtie white bulb onion, ngatukania spring onion, na ngatukania leeks. Na leek. Ciothe Gatũngũrũ gaka ngacitinagia Beatrice rĩ. hamwe. Warenga na macini kana? Gaka gatinĩtio na kahiũ. He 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 he. No rĩu ũgũkĩnindio ũtinie tũnini, tondũ ndũrakĩenda samosa yaku ĩhane tarĩ ningĩ nyeni Nĩguo. cia ngima. Very true. Nĩ kũgacĩrithio Koguo rũgi. rĩu wambia gũkuonia ũrĩa tũkũnjaga kanyamũ gaka, nĩgetha ũrĩũka mũthenya ũngĩ ngwĩre ũrĩa tũkinyaga haha. No ũmũthĩ tũkwambia haha, Tũkwambia haha. tũthiĩte mbere. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka rĩ, twambie mũtu tũkĩte kinya bata haha. Wa gũbundithio, tondũ gaka gakinyĩte haha, gakinyire haha atĩa? Imefika hivi aje? Koguo rĩu gaka Yes. ũkanyitaga o ũguo kahana. Kena mwena wa thĩiniĩ na wa nja o ta nguo. Okay, rĩu wakwa thĩiniĩ nĩ nako na nja nĩ nako? We Tabundithia. Ndũrona ta ũrona ta kahanaine, no nĩ njũĩ ũngĩrora na gũkũ rĩ, nĩkuo gũkũ igĩrĩirwo panini. Gũkũ nĩkuo kuma Na thĩiniĩ. Thĩiniĩ. Okay. Ndiũĩ kana nĩ ũkuona. Nĩndĩrona, nĩndĩrona. Nĩ wona difference rĩu? Koguo tũgakũnjaga rĩu mwena ũyũ uma thĩiniĩ ũthi nja. Ũthiĩ na nja. Ũgũkanyita ũguo, ũkaigananie at the middle, ũthondeke a sharp edge. Okay, haya, kaiganane, gakomanĩre. Ĩĩ, nĩ gegũkomanĩra tondũ tũrenda gũthondeka runo ta rwa nguo. Wahihinya hau rĩ, nĩgetha gatikamove rĩ, ũhake kamũtu. Rĩu kamũtu gaka ti tako Na uthi waku. Ndĩgakomanĩre mũno. Ndĩgakomanĩre mũno, tondũ yakomanĩra mũno nĩ ĩkũnyiha kũrĩa ũgwĩkĩra nyama. Ũgũkomanĩria o hanini, ũ make sure gakona gaku gatirĩ na irima. Gakorwo na irima nĩ gekũingĩria maguta. Gakwa kena rĩ na torĩ nini. Ah, nĩ ndagacokia we, nĩ nda ti atĩ thondeke. Ĩni. Perfect. Rĩu ithe ndwakĩona wĩna ka pocket. Rĩu hau nĩho tũrĩkĩra nyama, tũcoke tũhinge. So gwa thaa ici tũkwamba tũruge kanyama gaitũ, tũgacokie riko kauma kahĩu. Njũke na haha nyone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũkwamba tũgacokie riko nĩgetha tũrugaruge gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ gĩkĩ ti atĩ nĩ kũruga tũkũruga, no kũnyitithia mwaki. Ĩĩ, kĩhutio hanini nĩ mwaki. Yes. Na rĩu No nyama no ũhorerie nginya, no harĩa. nginya ĩkorwo, nyama no nginya ĩkorwo nĩ thĩe? Ĩĩ, no ũkorwo ũtarĩ na mincer na nĩ kinya ũrĩe samosa mũthenya ũcio, no ũgĩtinangie tũnini. Tũcere tũnini tũnini. Tũnini. No ningĩ ĩrĩa the best rĩ, nĩ ĩno thĩe, tondũ rĩu mũtigũgĩthumbũrana na size ya gĩtũngũrũ na size ya nyama. Niĩ ndecirĩirie nĩ gũkarangwo, koguo nĩ kĩrĩa tũgwĩkĩra gũkũ thĩiniĩ? Rĩu kĩrĩa nĩkĩo tũgwĩkĩra haha. Ĩno nyama ngũmĩrugĩte o kawaida ũrĩa tũrugaga nyama. Mũthenya ũrĩa ũrĩũka tũruge nyama rĩ, nĩ ndirĩgĩkuonia. No nayo nĩ ũkũnyonia. Ĩni. No nginya tũruge ũrĩa kwagĩrĩire rĩu, nĩgetha ona ithuĩ twaruga irio tũgacikenera. Ĩni. Atĩrĩrĩ, ngũrio tũgĩthiaga na mbere na kũruga, sorry, ĩno nĩ minced meat, meat itũ o ĩkĩhĩaga, nĩ twathondeka mĩhuko ĩrĩa nĩ nyonaga kũrĩ andũ mendagia mĩhuko ĩrĩ mĩthondeke. Rĩngĩ mũndũ athiĩ akeĩkĩrĩre cabbage kana ĩkĩre ndengũ. Nĩ iguaga kũrĩ thambutha cia Cia ndengũ, waru. Cia waru, aya nĩ kũrĩa. Kũrĩ cia waru. Harĩ mũndũ wanjĩra mbenja mbenja, njĩra atĩrĩrĩ, thambutha iria tũrugaga mĩciĩ ciĩtagwo sambusa, no itirathondekwo nĩ Beatrice, nĩ samosa. Ĩyo ya waru nĩyo sambusa? Aca we, sambusa niĩ ndĩraga nĩ rĩrĩ, nĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩa samosa, o ũrĩa rĩu marĩtwa mangĩ twaremirwo nĩ gũ-translate, tũkĩogora, tũkiuga thengiũ handũ ha thank you. Ndĩciragia samosa na sambusa Nĩ ĩgakorwo nĩ rĩa gĩkũyũ. Ĩni. Rĩu nĩ Ngwe nĩcio tũgwĩkĩra cia waru. gĩtũngũrũ gitũ, tondũ tũkwendaga o ĩhiũhe. Na ririkana gĩtũngũrũ gĩkĩ tũtiraruga, nĩ kũrigariga. Oh, Nĩũĩ kũrigariga nĩ gwĩka atĩa? Ĩĩ. Oh. Nĩndĩraigua warigariga ĩno rũgĩo-inĩ kidogo. Koguo nĩ kahutio nĩ mwaki biũ. Kahutio nĩ mwaki. Kĩũria kĩrĩa ngũthiaga kuga nĩ rĩrĩ, nĩ gũthondekagwo pocket, no wone pocket irĩ readily made? Ĩni. Eh. Rĩu ĩyo rĩ, tondũ andũ no marathiĩ magĩtuĩkaga busy o ũrĩa economy ĩrakũra rĩ, na rĩmwe andũ matihota kwandĩka professional chefs mũciĩ rĩ, no ũgũkora wĩna house girl ũngĩkũrugĩra samosa no ndoĩ gũthondeka pocket. Very true. Na tondũ kũruga nyama na gwĩkĩra thĩiniĩ nĩ raithi rĩ, nĩ magũraga, onani nĩ nyendagia. Ũgakĩgũra pocket, rĩu we ũgathiĩ kwĩrugĩra nyama na kũ deep fry. Na ka pocket gakauma ta mbeca cigana ũguo? Ga pocket nĩ ciringi 10. Wow. Na rĩu no ũgũgĩkora kũringana na namba ĩrĩa ũrenda rĩ, ona no ũkĩheo discount na ciringi 8. 7. Ũkeigĩra rĩu wĩra waku nĩ gũ staff. Ĩni. Ta njĩra wahota gũtukania atĩ ũguo ratio yaingĩrana, nyama ti nyingĩ, gĩtũngũrũ ti kĩingĩ. Rĩu gũkũ ngwĩciria nĩ ũkuonete kwĩna tũ kitchen scale. Koguo rĩu ithuĩ rĩ, tondũ tũkũruga professionally rĩ, nĩ tũthimaga ingredients. O ũrĩa tũthimire mũcere na twathima maĩ na tweka maũndũ mangĩ tũkĩruga. Koguo nĩ ũgũkora nĩgetha ona ndũgagĩthiĩ hathara ũkorwo ũrendia nyama theri na kũrĩ ũrĩa kiwango gĩa thambutha ũramĩendia. Ĩni. Koguo rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ gũthima, ũgathima nyama ĩno nĩ ũĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra gramu cigana cia gĩtũngũrũ. Ĩĩ. Ningĩ nĩ kũrĩ customer preference. Gwĩ customer ũgũkwĩra ona ndũkamwĩkĩrĩre gĩtũngũrũ. Na ũngĩaga kwĩra arenda gĩtũngũrũ kĩingĩ gũkĩra nyama. Nyama. Koguo rĩu ũgũthiĩ ũkĩ-adjustaga o ũrĩa customer arenda. Kũringana na customer. Na Kwĩragwo icio customer is always right. Yes. Na rĩu icio nĩ ciarĩka. Wow. Look at Twakinya that. haha rĩ, tũkuongerera biribiri. Ĩno nĩ Gaka karĩa getagwo kanũgũ. Nĩ karũrũ mũno gaka. No nĩ ka fresh. Kuma mũgũnda. Tondũ nĩ ndakwĩrĩte ithuĩ tũ preferaga kũhũthĩra natural ingredients. True, true. Handũ ha kũhũthĩra biribiri ĩyo thĩe rĩ, tũhũthagĩra ĩno ya mũgũnda. Watukania ũguo rĩ, Watukania na kadania. Wauga dania nĩ mũndũ ũngĩenda. Na biribiri. Na biribiri. No rĩu gĩtũngũrũ na nyama rĩ, nĩcio main ingredients cia samosa. Yes. Wow. Nĩ ndwakĩona Nĩ rĩu. ndona. Rĩu ithe ndũgũgĩtũcamĩra cumbĩ tondũ nĩ twaiguithanĩirie nĩwe ũcamaga. Ĩĩ, gacumbĩ reke tu ngacamaga. Nĩgetha tũtigakĩruge citarĩ cumbĩ. Ndũkanjĩkĩrĩre nyingĩ mũno. Nĩgetha rĩrĩ, ndĩkona ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria na harĩa. Ndeithia mwĩroreri witũ tũcame cumbĩ hamwe nawe. Ndakwĩra no tabarĩra ĩno ũngĩcemania na maũndũ mamwe mega. Maũndũ marĩa mega ma gũtigĩrĩra nĩ waruga kĩrĩa we ũrenda kũruga gĩkorwo gĩkiuma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩracama recipe itũ na nĩyo ya gũthondeka thambutha. Ĩno nĩ minced meat. Nĩ ekĩra gĩtũngũrũ na augire gĩtũngũrũ atukanĩtie mĩthemba ĩtatũ, spring rolls, spring onion, Onion. leek na kĩrĩa kĩa white. Githĩ tiguo? Ĩna kabiribiri na dania. Na koguo kwa pamoja iko chonjo. Cumbĩ wĩ sawa. Biũ na kabiribiri. Aya. Wĩ ready gũkũnja samosa rĩu? Ndĩ ready gũkũnja. Ũkuoya gathani gaku. Nĩgetha ndagwĩkĩrĩra ũgahũthĩra o thani ĩyo ta surface yaku. Ũgakũnja. Ndigũkũihũrĩria Hau nĩho tondũ ngwenda. wĩ mũrutwo. No nĩ ngũgĩkuonia Koguo ũrĩa ndĩrona ũgĩkĩra ũgũkũnja. gĩciko kĩmwe kĩrĩa kĩnene. Ĩni. Wow. Nĩ kanyamũ gũthakara. Ti nyamũ ĩhana ta ĩrĩ na kĩrĩa kĩohe bandage. Ũgĩthambutha ũngĩheo wone ta kĩrĩ na irema na iraka. Tarĩ cabaci ũrakũnja ĩtuĩke thambutha. Ĩni. Aca, tũtũ twendaga wĩke atĩ tũnini. Nĩ kuga koguo Tũceke. kinya rĩrĩ, kinya ta rĩrĩa gũkoragwo na rĩngĩ makambuni marenda breakfast. No ũthome we ũka specialize na breakfast. Kana thambutha peke yake. Ĩĩ, ona ndĩciĩtaga rĩrĩ kĩrathi kĩu pastries. Pastries. Rĩu kana nĩ thambutha, cupcakes, donuts. Cakes, Yeah. scones, Wow. icio ciothe, meat pies. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũhote gũ serve. Na pizza to nĩ ũrugaga ĩragwĩra o hau? Ĩĩ. Ĩyo O reke. kĩrathi kĩu kĩa pastry. Ĩyo kanjĩra tũkĩruga twĩke press ups. Njũke njĩkĩte press ups. Nĩ ũmĩendete mũno. Nĩ nyendete pizza mũno. Ngwĩciria nĩ ndũ nyendete cheese. Rĩu nĩ twakinya gũkũnja na ndĩrenda wambe wĩrorere. Aha. Ũgũkanyita tarĩ matũ ũranyita. Okay. Ũkaigananie. Ah. Hau nĩho ũkũhakĩra paste yaku. Aha. Ĩthiri yaka paste gaka to karakĩnyita ta ngamu we. Akĩrĩ mũtu wa ngano, mũtiekĩraga maratathi. Nĩ twekĩraga ĩ. Na aya No andũ a yagĩtigagwo na campaign makomba. nduonaga. Andũ aya campaign rĩ, Oh, mahũthagĩra gaka. Ici nĩcio mahũthagĩra kwamba poster ciao makĩngĩ-inĩ. Tondũ ngano rĩ, ĩgũgĩ stick ta glue. Koguo rĩu wakahaka ũguo rĩ, ũgũgakũnjĩra o hau. Aha. Wow. Ũcoke ũ make sure ndũnatiga Ka gap. ka gap, tondũ ũrenda maguta maingĩre thĩiniĩ. Otherwise ya soak maguta-inĩ rĩ, Nĩrĩo Nĩ ũrĩ rũmaga ũkaigua gĩtambutha kĩraita maguta. Yeah. Kana ũkaigua ta wambia gũkunũka gathima ka maguta kanua. Kaburaita. Wĩna ma ũguo nĩguo getagwo. Njiguaga magĩta Rĩu ũguo ithe nĩ andũ- ndwakĩmenya. Hĩ, reke ngwĩre Ndagũkũnjĩra onawe. ga kerĩ ithe Onawe ndũgũkũnja. Beatrice wĩ njorua tondũ rĩrĩ ĩno yani ndĩramĩethera rĩu mahĩtia rĩu ngaga. Rĩu nĩ harĩa ndĩretha, rĩu ndĩrenda gũtuĩka enemy of your heart, no nĩ ndĩraremwo hatakĩrĩ handũ hena mahĩtia. Ĩni. Oh my God. Rĩu Na kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kahana ũguo, ũndũ kinya mũndũ arona content kũu thĩiniĩ. Yes. Rĩu nĩ ũrona Tũindo content. twa green, tũnyama thĩiniĩ. Ũguo nĩ kuga pocket ĩyo rĩ nĩ hũthũ enough. Ũngĩkona ndungu rĩ, then rĩu ĩyo nĩ ti njega. Nĩ batiĩ gũcokacokia na thĩiniĩ. Ĩni, wagĩrĩirwo nĩ ũcokacokie na thĩiniĩ. Na ona gaka rĩ, no ũthinĩkĩre Oh, tarĩ gũgataka. gacoke na thĩiniĩ. Ĩni. Haya, Beatrice anjĩraga ũndũ wa mbere nĩ ũtheru thĩinĩ wa kitchen. Maũndũ mothe ũkamba ũgethamba moko. Haya, haha ngahaka na haha. Na hau. Okay. Nani no ndĩrakĩnyita maũndũ maya. Nĩ kinya ũnyite. Ndũngĩonia mwĩroreri na we mwene ndũramenya. Ndũrahota. Wauga tũganyita matũ. Ndirenda handũ thũ cia ngoro yakwa cingĩngenerera. Koguo ndĩrageria juu chini. Ndiũĩ kana nĩ gũgwĩtigĩra ndĩretigĩra nĩ mũrutwo Mwarimũ. hamwe na mwarimũ. Thondeka rĩrĩ, tũmarima tũtũ tũthire. Okay. Kũu kũngĩ guothe rĩ, wĩ mũhũtũku kĩgeranio. Na ti harĩa mũndũ amindamindaga ũũ kinya. Aca, ũgũkahana ta ũracokia. Ũgaga twist kaũndũ. Onayo tũiganane. Ũkĩthondeka kĩndũ ũgathondeka kĩndũ gĩthaka. Ĩni. Tondũ ningĩ presentation tugire Nĩ very ĩna bata. important. Niĩ ndirenda handũ ha kũgĩa igeca. Nĩ kega. Nĩ kega. Rĩu no tũ deep fry tũu twĩ tũtatũ. Nĩgetha we ũrĩe kau wathondeka. Ĩĩ, ĩĩ, ona kana ndĩe gaku. Rĩu rĩ, maguta maitũ nĩmo maya. Yes. Na nĩ mahiũ wega. Nĩ ũkũ note nĩ hot. Tondũ rĩu ndũrenda cikare mũno. Cingĩikara mũno maguta-inĩ rĩ, nĩ kũmaanisha nĩ igũ soak. Na nyama ikiuma hĩu. Na itũngũrũ tũtirenda ihĩe Ihĩe rĩngĩ. mũno, ehe. Koguo rĩu tũrekĩra maguta medium high heat nĩgetha ĩ brown na ihenya yume. Okay. Ĩtana soak maguta Ti ũndũ wa maingĩ. gũikara na thĩinĩ, ndĩgũikara gũkũ. Tondũ no kamũtu gaka tũraruga. Na ndirenda anga ũkuhĩrĩrie mũno. Okay. Tondũ Reke ngĩũke na haha thutha waku. ndũgakĩhĩe. Reke njũke na thutha. So gaka no gũikia tũgũikia kũu thĩiniĩ. Na gakerĩ. Na gaku. Nĩgetha gathũka kau nĩko ũkũrĩa. Gatigũthũka. Bundithĩtio nĩ njorua ya ũrugi kangĩgĩthũka atĩa. Tiguo. Ah, wow. Koguo ũgĩikia ũgatigĩrĩra maguta Nĩ mahiũ. Nĩ mahiũ. Nĩgetha ndĩgatinde kũu. To kamũtu kau nĩ wona ũrĩa kauma kahũthũ, na nĩkĩo karanindi gakorwo ge kahũthũ. Ũndũ ũgũikia seconds ta 30, na ũrute na gakorwo ge kĩ? Ge kahĩu. Rĩu no ũnjigĩrĩre gacavieti thani-inĩ ĩyo. Bangĩte mũno na gathani haha. Koguo na nĩ ũndũ wa naihenya ũguo. Nĩ ũndũ wa naihenya ũguo twakĩrĩkia. Rĩu ici ingĩ ndũgũkũnja twarĩkia kĩrathi. Kana tũgĩgũkũnjĩre o karugĩre mbere. Ĩĩ no tũkũnje tondũ wanjĩra nĩ mũkũnjaga, no tũkũnje tũkarugĩre mbere onayo no option ĩngĩ. Ĩni. Ndĩrenda kuonia mwĩroreri witũ gathambutha gaitũ ũrĩa kahana. Kwanja niĩ karĩa ngũnjire. Nĩko kagĩra gũkĩra ka mwarimũ. Kũrĩ ciothe. Icio nĩ thambutha citũ. Tũhũrĩre mathabu aspect ya biacara. Nĩ mũthoni nĩ ndoka. Ndĩrenda ũbundithie thambutha. Thambutha ta ĩno rĩu ingĩtua kũmĩendia ti kuga onani nĩ ndahota kwĩ employ, self employment. Ĩni. Tondũ rĩu ona arutwo arĩa aingĩ thomithagia rĩ, ti arutwo marathiĩ gũgĩetha mawĩra. Nĩma. Onakorwo gũkĩrĩ o arĩa mathiaga makandĩkwo. No aingĩ nĩ mũndũ wĩna passion ya kwambi biacara na nĩ ara need skill ĩyo. Kana onakorwo enayo rĩ, amwe ona maumĩte college no nĩ arenda kũ perfect tũmaũndũ rĩngĩ twarũgirwo kũrĩa irathi. Nĩguo. Ĩ tondũ arĩa nĩ aingĩ na ithuĩ tũthomithagia personalized atĩ twĩ nawe ũguo rĩu twĩ nawe haha. Ũguo rĩu ũgoka ũka perfect. Nĩ ũra concentrate nani ndĩ mũthoni. Ũkona thĩna wakwa nĩ mĩhuko ta ĩno ũgabundithia biũ hau. Wow. Ĩno rĩ tondũ nĩ mwakĩona nĩ thambutha ĩna gĩtũngũrũ, haiya ĩci haha. Gĩtũngũrũ na minced meat. Koguo nĩ indo iria cibatarainie cia thambutha. Thambutha ĩno ũngĩmĩendia atĩa? Mũkawa-inĩ standard, ti mũkawa wa nathĩ na ti wa igũrũ. Tũthambutha tũtũ maita maingĩ twendagio ciringi 50. No rĩu nĩguo kũringana na namba ĩrĩa mũndũ araonda rĩ, kwĩ andũ megũgĩtia rĩngĩ ena handũ arahosti ageni agetia ta thambutha 100 nĩ ũgũkĩmwenderia na 40. Nĩguo. No ningĩ rĩu ĩyo nĩyo range yake 40 to 50 size ĩno no no ĩkĩnenehio no kanyihio kũringana na kinya arĩa mararĩanĩa. Tũpatĩ twa ciana rĩ tũmathondekagĩra tũnini. Tondũ thambutha ĩyo ndũrenda mwana arũme ate. Nĩ ndathoma ona thiri ĩrĩa nene mũno ndathoma na thambutha nĩ kinya maguta nĩgetha ndĩkanyue maguta kamũhuko gaka gakorwo karĩ ka light na ndĩgaikare maguta-inĩ. Nĩgetha ũsave ndĩrona maguta. Ndũngĩona ĩ oily. Yes. Wow, thank you. Tũkĩ wind up. Arĩria rũrĩrĩ rwitũ tuthiĩte na mbere na kũmabundithia ũhoro wĩgiĩ mĩrugĩre mĩthaka. Njugire ĩno nĩ nyũngũ ndeng'ũre, ĩno tũrugagĩrwo na tũgateng'ũrĩrwo nĩ Elizabeth, nĩ Beatrice, sorry, Elizabeth ndiũĩ ĩrĩa uma kũno no marĩtwa mahanaine. Na ũngĩkĩheanaga namba cia thimũ na kũrĩa tũngĩkuona na tũkĩrĩkĩrĩrie. Haya, niĩ njugire njĩtagwo Beatrice na ngoragwo kũrĩa Thika Makongeni opposite Murumba Hospital. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 337 555. Facebook, Instagram, TikTok twĩtagwo Deli Bakers and Caterers na nĩ tũrugagĩra na tũkarora andũ magongona-inĩ me mothe. Ta ici rĩu nĩ tũ snacks. Tũrugaga irio, nĩ twĩrĩga kũruga mũcere, ũgĩtũbundithia kamande, tũpilau, tũindo tũingĩ ũtũbundithĩtie. Na indo icio ciothe nĩ ciarauga irĩ thĩinĩ wa social media. Nĩ tũkenaga mũno Beatrice nĩ gũtũnyita ũgeni na gũtũbundithia maũndũ maya mega mũno, tũgacokia ngatho na ithuĩ. Haya, mwĩ karibu sana. Asante sana. Wauga nĩ Deli Bakers and Caterers. And Caterers. Na nĩ ugire ũhoro wa pastries. Ĩyo nayo nĩ njũĩ nĩ ũgũtũbundithia harĩ ciũria ndĩroragio mũno ũhoro wĩgiĩ keki. Andũ no mende kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ keki, ngwĩciria nayo nĩ ũndũ wĩingĩrĩte mũno thĩinĩ wa market. Icio nacio no ũgũtũbundithia. Ndingĩrega kũmũbundithia wao kana ga schedule no tũgũka haha na tũthome na tũthome. Nĩguo. Asante sana. Hũthĩra namba ĩyo, aranĩria nake harĩ kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria no ũmũrie, na kĩrĩa gĩothe ũtangĩhota kũmũkinyĩra no ũnjũrie no gwĩkũmũkinyĩra. Ngacokia ngatho mũno mũno makĩria. Tũgũthondekaga thambutha na nĩ wakĩona ikereka gwa ikereka. No ũngĩenda ũhoro makĩria aranĩria nake na waranĩrie nani kũhĩtũkĩra Mũthoni Nyarari. Ngacokia ngatho. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igagũrĩro. Asante sana Benjamin hamwe na mũnini waku wa gũgũteithĩrĩria gwĩtwo Mũrĩithi na arĩa othe marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno yothe tũgacokia ngatho. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tũthiĩ na mbere na gwĩkĩrorera tabarĩra citiganĩte na tũtikĩrĩkĩtie. Ngai wa mũrathime. Asante sana. Reke rĩu tũkenerere thambutha citũ.